Ciragia tandå ngina andå itura nä marauga andå acio maratwire mamahete biacara muno tandå marakiumĩra goha makaumĩra hau magathiĩ kũgũra indo magagĩcoka rĩu nĩ ta ũrĩa rĩu andũ magĩthiaga then all of a sudden andũ aya makauga gwathire makĩanjia kwaga andũ acio matiraumĩra ngina kũgũra indo na ngwĩciria hau nĩho thirikari yahĩtĩirie tandũ o itura nĩ rĩrĩ cibũ itura nĩ rĩrĩ nyumba 10 security system ĩrĩa yathondekirwo na nĩ rĩrĩ ngina headman nĩ rĩrĩ thigari kuma police post gũthiĩ ngina police station na ngwĩciria thĩna wagĩrĩire rĩrĩa andũ aya matuĩkire na ngina andũ a kibikibi makauga rĩu twatua gũtuĩkania nĩ twakinyire handũ tũkĩrwo ngina tũtikagerage mũgũnda ũyũ angĩkorwo andũ nĩ marauga nĩ gwakinyire handũ ta hau rĩ ahũri a biacara makauga all of a sudden andũ nĩ matigire kuma gũka kũgũraga ngwĩciria thĩna wagĩrĩire ha tandũ angĩkorwo andũ makiumaga kũgũra irio na rĩu nĩ gwakinya handũ nĩ makĩrwo rĩu makĩhinge na matiraumĩra the earliest opportunity thirikari nĩ yagĩrĩirwo na tandũ nĩ mũndũ wĩna history ya tũmaũndũ ta tũtũ ti rĩa mbere kũradicalize andũ kĩhunjio ta kĩu nĩ mũndũ wanakorwo ngina anyitĩtwo nĩ borithi na maũndũ ta macio kuguo thirikari hau niĩ woni wakwa nĩ atĩ hau nĩho yakomeire tandũ nĩ yagĩrĩirwo kũmenya o rĩrĩa andũ manjia kuga andũ matiraumĩra rĩ andũ aya nĩkĩ gwathiĩ na mbere kuguo ko ũguo kũrekwo thaa ici nĩ gwekĩtwo immediately kwahana ũguo maybe nĩ tũngĩhota gũthaĩrĩra mĩo mĩingĩ mũno ya andũ aya makuĩte na no wega na no ũru tandũ itara opena nĩ twagĩrĩirwo rĩu twĩta thirikari tumenye politics is over. Raila Odinga nĩ arega kuga nĩ kũrĩ need nene mũno ya kũregulate kanitha mena Mama Ida Odinga na magĩtwo ciugo iria ciothe metirwo na makĩrwo ngina nĩ andũ matendete Ngai na no wega tandũ ngĩana kinya hingo ya siasa nĩ kũmenereria ũrĩa ũngĩ no part of the game no rĩu ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo kuoywo beyond politics na andũ aya kanitha rĩu nĩ cikwenda kũgĩa na regulation tandũ society existaga nĩ ũndũ wa well being ya andũ arĩa me members ya society ĩyo kuguo ona ni nĩ nguga kanitha wothe wĩkuo na ndũrĩ kuo for the benefit of the members ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu tũrore na to kanitha ici cina maũndũ megiĩ kũradicalize andũ nĩ ihinda rĩa kuoya kĩhato na rĩu tũhate nyũmba tũmĩtheretie piũ tandũ ona kanitha ici cikoragwo kuo wĩiguage mũndũ ũmwe nĩ anjia kanitha handũ hana wĩna kanitha Gĩthũrai na we wĩikaraga Rundarĩ I think it is time twĩyũrie ciũria ta bũrũri twĩyũrie atĩrĩrĩ kanitha wanjirie ũteithie mũndũ ũmwe kana kanitha wanjirie ũteithie andũ othe arĩa mathiaga kanitha nĩguo rĩu maũndũ ta maya matikanacoke gwĩkĩka rũciũ tandũ andũ aya wĩiguaga mũndũ ũmwe wathiĩ wanyita andũ we mũraikaraga Kayole na andũ aku na rĩu we nĩ watonga watua gũikara Runda na andũ aku marĩ o Kayole mũndũ ũyũ arĩ na ability mũndũ nĩ ena tũmĩtaga stranglehold na Gĩthũngũ nene mũno igũrũ rĩa andũ ake na no we rĩngĩ ndagĩka mũico kaigua mera rĩu ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu tũcemanie na Ngai twĩke nona yes Muhesh ndeto ĩno ĩngĩgakinya haha na mbere nene hĩndĩ ĩrĩa mbica ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩu president uga gĩkĩ nĩ gĩtoi na mwĩroreri aroria itoi na iguo tũhĩtanaga nacio gũkũ gĩakinyire atarĩ kĩamenyekana na ndeto ĩno ĩgiĩ mũndũ wakuranio na kanitha niwe weka gĩko ta gĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ makĩria ma 70 na mbere atũĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene mũno ndenda kuerera hau mũruna wakwa akinyia njuge kanitha nĩ agĩrĩire gũkĩrorwo na ritho rĩngĩ nĩ thirikari tondũ oma nĩ atĩ nĩ twahĩtũkirie watho ũtararora kanitha na njĩra njega hĩndĩ ĩrĩa muonire twahĩtũkia katiba tũkiuga kwĩna freedom of worship nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ hau tũtiaugire nĩ freedom ya kuma ha nginya ha njuge hena ũgwati tondũ andũ nĩ marekereirio mahingũre makanitha na meke maũndũ marĩa mothe marenda gwĩka na ũgwati ũrĩa ũngĩ twĩ naguo nĩ atĩ thirikari he handũ yacũngire
igikorwo ikomereire uhoro wigie uthuthuria hindi iria ringi twa reportero kwina mundu wagitwo kana urite gwakorwo undu ucio ndurabuatirirwo na kinyi kana na njira iria yagirire gutigirira mundu ucio nioneka orite agathie ku tondu ngirora muno thiini wa leadership iria koretwo ikuo ni kuri assistant chief ni kuri chief ona no gukiri athuria matura ni kuri thigari na gutire handu hatakeigitwo police station kana police post kana ona ruhonge rwa uthuthuria ta rwa DCI makoretwo mekuo umane ati kuringana na giko giki kirathie na mbere kana kiria gikoretwo githie na mbere thirikari ni ironania he handu ya gondereire na njira nene muno ni tondu andu aingi mana report okura na matire moneka. A good example ni my cousin worire miaka mingi muno mithiru kuma 1998 tutire twamuona nginya umuthi uyu tutia reporteirwo gikuo giake na tutire twerwo kuria mwiri ucio athire kana kuria mundu ucio athire na etagwo Kironji na rita ria mwisho kuoneka onekeire kuria rari na oneka rari ndacoki agituika andikitwo handu wira wa kurithia na twafuatirira family iria yamwandikite kana andu aria mamwandikite matwirire athire ruru na ndacokire mburi nicio cieinukirie riu tukianjia uthuthuria tukireport kwa DCI tukireport police station ciothe nginya umuthi uyu tuturaga tumwethaga ndakiri wa witikio ro wothe ndirenda gukiuga ringi agithire na kuwe no umane ati kuma hindi iyo ndiramwira 1998 nginya umuthi uyu uthuthuria nduri warika kumenyeka kuria Kironji athire ngenda kuga ni turari na leadership ragondereire muno wira-ini na ni tukire na mwihoko munene tugakiuga hihi ringi na ringi kurigerera giko giki kioneka kuria kwa mana makenji ni gugucenjia horo wa uthuthuria na thirikari ni kuruta wira uria wi wayo gutigirira report yothe ya reportwo ni oerwo ikinyana ni kwafuatiriro ni kwagia solution ya maundu maria ma reportwo ngakiuga ithuĩ ta andu aria a kanitha na andu aria makiendete Ngai ithuĩ ni turenda kuga twita leaders a kanitha ati kanitha yothe ingioneka ina cult ina mawitikio mangi mataratwarana na thirikari kana na watho uria wikuo makanitha mau magirire kuhingwo immediately na marumirirwo ni thirikari gutigirirwo gutire witikio wa muthemba ucio ugwitikirio gukorwo wikuo thiini wa bururi. Muheci ndetukwaria uhoro wigie na ni wetikira maybe na thirikari ringi kwa ni yagondereire maundu-ini maya ndonia muthenya wa ira opposition marakurio makiuria mundu rugamirire ruhonge rwa ugacero agirwo kurwa atari wira mundu wa borithi agirwo kurwa atari wira ni tondu angikorwo tongoria ni muhitanu haria iguru ni kuga gutiri undu ungi mweru tugweterera kuma kurio ni ndenda kuga thirikari eno ni njeru muno makiria na ngwiciria ni murona gugithie gugikagwo mogaruruku ugakora mundu fulani eherio ni gwikirwo andu fulani no nyende tumihe kamweke ga guthondeka atongoria kana andu aria megukorwo makifuatirira maundu mau tondu ni njui o toguo rauga andu aria magirire gukorwo makiruta wira ucio wa gutigirira ni kuramenyeka uria kurathie andu aria magondereire wira-ini andu acio magirire gukorwo me mucie umuthi gutari na undu wa gwetererwo ati mundu ati no acenjio atwarwo kundu kungi tondu kuu no ta gu shift thina urute haha utware handu hangi mundu wothe wagondereire wira-ini agirire gukorwo e mucie nigetha tugie na andu angi aria megukorwo makirorwo na thirikari ino ya William Samoei Arap Ruto. Thengi muno makiria tugicokerera he mundu wetwo Kimani wa Mwangi tugua thuri na matora maririkano hindi kwagia mathina no magoga nginya kindu tutihago nginya credit tugiuka hau uguo ne murori na ukoro gitwariria kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya na nigetha ukoro gitwe woni waku iguru rigi maria marathi na mbere kwigariura na tukiriro hau ne ndira gukuririkania ndina mbeca ciringi 300 na iria gukorwo nginegereria muhotani witu wa keri kigera thaa 2 cia rucini ni njira huthu muno makiria thimu ni yaku oya thia haria ha M-Pesa paybill number ikira namba ya 5703131 account name andika kiugo jaza ikira 99
na nigetha wihotanire ciringi 300. Paybill number ni 5703131, account ni mwandike kiugo Jaza, wikire ciringi 99 na nigetha wihotanire ciringi 300 thiini wa ikereka ria keri ria muhotani witu wa keri. Thie na mbere na gukigeria munyaka waku, tugithie na mbere na kugariurana na maria matuhutitie bururi uyu. No korwo ikaraga Malindi, no korwo wendo na mundu uhutitio, no nuwe no ucio kuri muriganetie nake hau na ni ati arenda kwambiriria gwika mitugo ta ino. Kimani omongi turari horo wigie athuri ai matura, andu aya ni tumaririkanaga muno toguo ndirakiuga, na andu ni mara challenge muno twaigua horo ya Sivo eragwo mucara-ini. Riu turenda muthuri wa itura atwikanie githakana, no wega ni responsibility ya kurigitira itura. Thirikari Kimani wa Mwangi gutiri hindi mari atwiki na ni tuonete na tino ate ya Kenya Kwanza tuonete nginya ikoretwo kuo kiundu kihandikaga na mundu akauga ni gutie ku ndirathi. Reke tuge atiriri, mabũrũri ma Afrika nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kana mabũrũri marathie na mbere magĩkoraga kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩũru mũno no tongoria wa mabũrũri maya, na tukiuga tutirari ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, atĩ mũndũ nĩ ũgũkorwo nĩwe mũnene wa ũthuthuria bũrũri ũyũ. Itũra rĩu kwĩna OCS ũrĩa ũkoretwo nĩwe mũtongoria wa police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ, kwĩna thigari iria ikoretwo na police post ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũno. Itũra rĩu rĩna cibũ, itũra rĩu rĩna assistant chief, tondũ ũtongoria ũkinyaga hau. Athuri aya macagũragwo a gũcokanĩrĩria o nyũmba 10 otoguo uga matũire marĩraga gũtirĩ kwagĩa structure, tondũ ndũngĩhe mũndũ wĩra na gũkorwo wĩra ũcio ndũrĩ remuneration. Wĩra wothe no nginya ũkorwo nĩ ũrĩkĩ. Angĩkorwo nĩ ũkũnjũria wĩra ũrĩa ndutĩte ona nĩ ndĩ na kĩhoto gĩa gũkũria nawe ũndĩhĩte kĩ nĩguo ndute wĩra ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga kana no athuri acio magathiĩ gũcokanĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩguo kũgĩe na thayũ bũrũri na makamenya ng'ania no ng'ania ekaga atĩa, na akorwo atĩ andũ aya gũtirĩ kĩndũ ona kĩmakaheo nĩ thirikari. Mangĩga kũruta wĩra na ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto gĩa kũmoria mũraregire kũruta wĩra nĩ ũndũ wake. No aya mandĩkĩtwo nĩ thirikari formal structure ya thirikari ya security. Ta thaa ici tũraria mũndũ ũgwĩtwo assistant chief, mũndũ ũgwĩtwo chief, even the assistant county commissioner wa sub county ĩyo, ona the deputy county commissioner ũrĩa nĩwe ũkoretwo in the constituency ĩrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ. Andũ acio thaa ici nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena ciũria nyingĩ mũno maracokeria thirikari. No na thaa ici tũrathuthuria ko thirikari nĩ ĩrĩ bata na muoyo wa mũndũ ũmwe. Andũ acio othe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo matarĩ ofici thaa ici, tondũ ti ũndũ wa kawaida mũgũnda ũmwe gũtuĩka tondũ andũ angĩ marathikũrio me skeleton, ti andũ marakuire ira, nĩ andũ maikarĩte kuma makuire. Angĩkorwo andũ itũra nĩ moĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ ũtarathiĩ na mbere mwega rĩ, nĩ tũratũire tũgeraga na thaa ici tũtiragera rĩ, andũ aya nĩ maraumĩraga na matiraumĩra rĩ. Chief wa itũra rĩu rĩ, no tũrie kĩũria we nĩ atĩ arekaga. Assistant chief ũrĩa rĩu nĩwe ũkuhĩrĩirie andũ acio mũno rĩ, kana ũkuhĩrĩirie mũgũnda ũcio rĩ, wĩra wake ũrarĩ ũrĩkũ? Na angĩkorwo thirikari ndĩkũria andũ aya ciũria ta icio rĩ, angĩkorwo nginya president we mwene kũgerera honge ciake cia thirikari na cia wathani ndekwĩra andũ aya mwambe mu step aside twambe tũchunguze nĩguo tũmenye kana ona inyuĩ nĩ mwahakagwo nĩ mũndũ ũyũ, tondũ angĩkorwo the former MP wa itũra rĩu na nĩwe minister nĩ arauga thirikari nĩ yathiaga rĩngĩ yamenya ũrĩa kũrathiĩ ĩgaikio kĩndũ kĩnini rĩ, could it be andũ aya ona magĩkua nĩ kũrĩ andũ amwe ũhonge-inĩ wa thirikari moĩ na rĩngĩ nĩ mathiaga makaheo kĩndũ kĩnini makarora mwena ũyũ ũngĩ. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo to kũrora kanitha, nĩ yagĩrĩirwo gũcoka nginya oyo nyene yũrie ciũria itiganĩte. No wega gwĩta mũndũ gĩtoi, na nĩ kũrĩ nginya mawakiri marauga gũtirĩ ihĩtia rĩũĩkaine rĩa kĩwatho mũndũ ũyũ ekĩte. Right? Ona kũmũtwara igoti-inĩ, ona kũmwĩta ũrĩa wothe tũkũmwĩta, kĩũria nĩ atĩ gũtirĩ evidence so far atĩ nĩwe wekire atĩa. Ona ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ nĩ kũrathikũririo andũ gwake mũgũnda matathikĩtwo formally, mataripotetwo, tondũ gĩkuũ gĩothe gĩakua kĩagĩrĩirwo kũripotwo kĩwatho. Mahĩtia rĩu tiga ta macio atĩ gwaku mũgũnda nĩ tũrakoririe andũ mathikĩtwo,
na nä etäkia aku na matiaripotetwo na mathikĩtwo, koguo gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda waku ũngĩkwo maũndũ macio mothe ũtoĩ. No maya mangĩ makuga nĩ aroragania na andũ nĩ gwetherera tũgwetherera, nĩ tũthiĩ tũkarehe wĩira andũ mauge arĩa marakĩhonokirio na maũndũ macio mothe. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno, na makinya mahiũ mũno ma kĩwatho nĩ magĩrĩirwo kuoerwo arĩa othe makoretwo magĩtongoria thirikari nĩguo ũndũ toyũ ndũkanekĩke rũciũ. Ona DCI yo nyene, ona mũno nginya NIS, tondũ nĩwe collectaga all the intelligence bũrũri-inĩ yagĩrĩirwo kũũrio andũ aya othe mangĩgakua na mathikagwo rĩ, atĩ andũ ao nĩo marathiĩ kũu makinya kũu magatwĩra tũtirona andũ aitũ nĩguo tũkanjia kũũria ciũria rĩ, NIS rĩ yarĩ kũ? na hau tukoria kiuria muheshimiwa na tondu ni twaragia muno taru undu uyu woka ri ni kuona murigo ni gukomererio kanitha muno kanitha na kuria uthia atiguo kurutanagwo na tukigia na regulations ri nona karingi thirikari no itende gukorwo ikiurira responsibility yayo ni tondu kwina regulations na tutirumagirira turathi igoti-ini tukaigwa mundu uyu ri tiri mwe kana mere na ikiongono agathia kanengerwo bill ya 10,000 akauma agathie na mbere na kuraga ciana rokoti director togo Kimani Omonge akiuga no negligence ya thirikari ni tukumigirira kanitha na ya kanitha ni tukumigirira thirikari. Hena ũgwati mũnene mũno wonekire hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ mau ma cult thĩinĩ wa bũrũri, ũgagĩkora namba nene ya andũ arĩa mekũagĩrwo gũkorwo marĩ ekinaĩ kana marĩ oragani kana makĩbundithania maũndũ matagĩrĩire. Andũ acio na moyo matwarwo kũndũ ta kamĩtĩ kana manyitwo mahingĩrwo handũ, maumaga kũu mathondekete gĩkundi kĩngĩ kĩronania one macoka kanitha-inĩ njĩra ya kwĩhitha. Ũguo ngenda kuga kũgweta kanitha handũ horo-inĩ wĩgiĩ maũndũ ta mau marekĩka nĩ njĩra ya mũndũ ũcio harĩ ehithire. Atuage nĩ kanitha no ti kanitha, nĩ kĩũndũ kĩa ũndaimono ũguo kĩa ngoma gĩa gũtũma arutage magongona marĩa matagĩrĩire. Na mwanake ona kũndũ kũingĩ rĩngĩ ũgakĩigua mũndũ nĩ anyitwo arutĩtwo ndwara, akarutwo maitho, rĩngĩ ona akarutwo ciĩga ciake cia ũciari, ũgakora nĩ arogotwo kũndũ. Ũngĩenda gwĩciria nĩkĩ kĩu nĩ ũkũrora na wone nĩ ũhoi wa ngoma kana nĩ magongona mararutwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio atuĩka mwĩkũĩrwo, anyitwo aikio thĩinĩ, aumaga kũu atuĩte nĩ ahingũra kanitha kana nĩ anjia maũndũ ma kanitha nĩgetha kweheria maitho ma DCI matige kũmũmũrĩka, no athiĩ na mbere na magongona marĩa ararutaga kana marĩa arutaga ekĩĩtanagia na kanitha. Ũguo nĩho tũrauga kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũria thirikari ĩtĩkĩre gũthuthuria na kũrora kanitha iria ciĩkuo na iria ingĩ igũkorwo igĩũka, tondũ kanitha itihingagwo kũrĩgĩstwo, ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ ona kanitha ikũrĩgĩstwo. Ũguo no nginya kũgĩe na watho kana na katiba ĩrĩa ĩrĩre kana suggestion tiganĩte